Icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Kisii nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto auma kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa Jubilee. Ruto aroiga nĩ meharĩrĩirie kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mũgarũ na mũng'ethanĩro ũrĩa ũronekana ta ũtebangĩte. Hawako tayari kwa uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio mnaona wanapiga kona wanaenda kotini, wanapiga kona ingine wanaenda kotini. Oigĩte atĩ o gũtirĩ mũcemanio magũthiĩ na kamĩtĩ ya IEBC wĩgiĩ ũcabithia wa maratathi ma ũikia wa kura. Akiuga ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa marenda kũhũthĩrwo nĩguo gũtĩrĩria gĩthurano. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Aden Duale. Mambo ya ballot papers, sisi tunamwambia bwana Chebukati, sisi hatutakuja kwa komiti yoyote ama kwenda kufanya mkutano na mtu yeyote. Sisi tunangojea ballot papers tarehe 8 mwezi wa 8, Wakenya wapige kura. Wewe ukitaka enda kotini, wewe fanya mkutano yoyote, lakini tunakuambia tarehe 8 saa 12 tunataka Wakenya wapate ballot papers ya kupigia viongozi wao kura. Makihinyĩrĩria mũingĩ kũhe kanya kangĩ atongoria mwahũ wa Jubilee nĩ matarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩkĩra mũingĩ na marĩa matanyĩte kũmekĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Na kuna sisi Jubilee tuliwaambia tutafanya, na mnaona reli tumejenga, barabara tunajenga, stima tumesambaza, kina mama hawalipi kujifungua, watoto wenu hawalipi pesa ya mtihani, kwa sababu Jubilee tulisema na tunatenda. Atongoria angĩ gĩcigo-inĩ kĩu na arĩa merũgamĩtie na kĩama gĩkĩ matinatigwo na thutha makĩgathĩrĩria mwahũ ũyũ kumana na maũndũ marĩa mekĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ilikuwa IDP wakati ule, ukafika katikati ukakosa kuwa IDP. Ndio sababu mmeona ya kwamba wanaleta mpangilio mzuri ambao kila mtu atalipwa. Wewe na rais wetu mmetusaidia, kuna mipango mingi imeendelea. Sisi tunataka kuzingatia amani wakati huu wa uchaguzi. Kaunti ya Kisii ĩrĩ na kura makĩria ma 585,000. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.